Na nikuona gathiko ici ni ngomaga mugamba iguru. Mugamba iguru. Wa gitanda. Na gitanda nuwe ne tikenene. No ni ndirakoma ha. Hau na nikio ri muona ndiracoka na ndiraga gukwera thimu. Ngarekerire ngacoka ngakuhurira. Yes. Iyo kimwira maundu macio tondu mwandu ara mataina feelings mekaga. They will let the phone just ring. And then thutha akindu ndagika inya ithano ithatu kana ithaa rimwe kana mathaa meri. Kamwe okugaga atia? Call back. Nikio kugaga. O ti okugaga atia? Nikio kugaga. Kadiki. Thiomi tu o cia gukonyarara na gukunyararithia. Thiomi cia muthemba ucio. No, you should tell somebody. Omwire hau tukinyanitie ri. Wacha ifike wapi? Ifike hapo. Handu ha matharau maya metagwo matharau dogo dogo. Maya andu makoragwo mena. And I'm saying this because kero ta wiki igiri ugo hitukuri like 2 weeks ago. There was an event somewhere. Igongona riakiriria ria Ozoni. Na riu no akimenya Ozoni kaige na kaige. Tari ugitwo Ozoni ni ukoraga ati uria agwita Ozoni ndi akuyaga ona ugakora kana mutumia akwa korona akimetwo. Ozoni ucio. Tiga maya mangi metagwo magwetherera. Ekwe mama gwetherera umuthi. Yes. Ozoni ria wira gwatiriri riu ni wetwo na nyina ngari ni akatia. Nietwo. Kogo tugathie turi ithueri Ozoni. Mugathie mwe couple. Yes. Nditiguo. Munaenda mkiwa nini? Couple. Na riu ri thiini wa Ozoni uyu ri ni hakiri riu na mundu uria tukiugaga riu niwe mweneki igongona na agakimwita riu we mwena nyina ngari ageka atia agakimwita na githe mutigo ici no angamuke aguci tuguthie na Ozoni ugigithio wanyita thiini wa Ozoni ri andu marikia kana Ozoni wathira ri kaingĩ na kaingĩ ni ucokaga ukona andu ni macokanagire magacokanirira either ni ukoragwo kwina ndina prepare no ni mwene igongona agagike prepare kindu gitagwo ndina na mugagithie mugagikena mukaina na hinguraga ringi ona nginya dance taire riu ingi cio hiki ona ke muthemba ucio we reke tuge undu ucio ndukoragwo wi muru aza ni ukaga wega muno bangeirwo wega ri gacama gakoragwo keho muno nwanyita gacama gakoragwo keho riu ri the most kana ngwire maundu maria magiaga andu ri ringi na ringi ri ni ta riu mamwe ta maria mekikaga ta riu undu ucio wekikire riu gitiribo-ini kiu kindu ta 2 weeks ago something serious it happened. Muthuri uyu wetitwo ri na mutumia wake ri aya metitwo ri muthuri uyu ri okite na mutumia wake na agacoka ku mari town iyo ri ageta arumatire natha riri ndiye gado rajita ni hau riu thiini ni rwano-ini ru tutigere horo ucio rekia wega tondu aria nginyitie ti hori tondu riri nimwe taru ndimwita mwina njira ya Ngai Ozoni wakwa na muke no na mugoka wega muoka ri we ugacoka ugakururia mundu ungi ni tuge turaumira haria keno hari niho evening iri hau evening kogo he mundu ngejirire we ni mwira mwira atiriri we igira mathatu we tonya kana ugena na ngari cikuaga andu tucemanie waigathe keno keno kogo evening hau keno turanga ujei haya hau ujei ukera mundu atonya agweterera hau Golden Palm aru matagiri ratha na imeni ujei era mundu you don't value the name ndiye kadu rajita when your wife tondu ni mwetirwo na ni mukire ni twathie evening ri evening yo nawe ri how opposite kirabu kingi ki hau ri wina somebody wanyita na riu kigo kiario kihuthu reke njuke wanyita
Na githe to gukira. No gukira bara. Na riu akira mutumira tondu andu arangi mekuchete matikio ineri. One. The matikio to kumutiga makiaria na andu angi. Amutiga makiaria. Wacha nikuje. Wacha nipiga simu moja hapa nikapo. Hapa kuna makelele. Okire mundu wa thimu nyingi cia kiwira. Kejero might have made a problem. Momene. Yes. We have a real problem. Nado ni mathukite piu. Piu magathuka piu. Rĩu rĩ tondu nĩ gũkĩrĩ andũ makĩendaga kũraga nyoni igĩrĩ na higa rĩmwe rĩ. Ndamenyaga nĩ akambĩrĩ kũrĩ, ndimenyaga andũ acio maciarĩtwo nĩ arĩ. No igua nĩ tareke njũke. Yes. Na mũndũ nĩ athiĩ. Na nĩ agũthiĩ mwena ũrĩa. Na even yambĩtio tene kĩndũ mathaa ma thaa igĩrĩ. Akĩhũra ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Thaa ithatũ. Na nĩarahũrĩrwo akaiga atĩrĩ, ona nĩ ndĩrokona nĩ mũndũ twaria nake. He mũndũ twaria nake haha njũke. Ona nĩ ona nĩ njĩra reke tũnyue ũmwe haha ĩ. Njũke. Next nĩ gwĩka atĩa? Haha next. Nĩ gũka ndĩro? Nĩ gũka ndĩroka. Nĩ gũka ndĩro. We tiga gwĩka atĩa? Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Na ngĩkorwo na igongona nĩ mũyaine makiria. Mũkĩwaine. Yes. Koguo nake mũtumia harĩa mũtigire nĩ kuga atĩ toinyu mũyaine nake. Towe tu mũyaine. Nginya aya angĩ no makoo makĩarangia. Koguo mararangia ũguo. Mathaa makahũra maigana. Matatũ. Guka gutuika ihireke kumenyeke ndo nĩ mũtumia rĩu. Ureka atĩrĩ wambia rĩu kwĩra reke nĩ njaguo kũmenya. Kai mũndũ ũgũ kwathire ndagĩikarire mũno. Kai athire kũ? Mathaa matatũ onokorwo nĩ kĩrĩ. Akĩndigire gũkũ andiga na andũ angĩ we athiĩ kũ? Yes. Rĩu karimũ kau rĩ. Wageta ũguo. Tondũ ciakinya kĩndũ thutha wa mathaa merĩ matatũ rĩ. Gake wahoria thimũ. Another great failure. That's a failure. Failure. Gũkĩgĩa taharuki. Akware. Yes. Akĩhoria kĩ? Akĩhoria thimũ. Yes. Akĩhoria thimũ. Nĩ wamenya rĩu nĩ kwagĩa na kĩ? Na taharuki. Haria taharuki. Yes. Tondu rĩu rĩ mũndũ mũkiuma nake. Nĩ akwĩrire kehũre thimũ haha njũke. Rĩu thaa ici from there going forward rĩ. Ndareka atĩa? Nĩ mũteja. Nĩ gũkwambĩrĩria gwĩtuĩka gũkũ chini ya maji mũndũ eke atĩa ndũĩ mũtingĩkĩra andũ othe. Ethwo nĩ tondũ akugĩte niĩ arĩ haha kĩrabu gĩkĩ ndege. Yes. Na njĩra nĩ kũrĩ he mũthuri mararia nake. Exactly. Na nĩ gũkaroka. Nĩ kwambĩrĩria gwethwo. Yes. Na nĩ thaa thita cia ũtukũ. Nĩ thaa thita cia ũtukũ. Nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Gwethwo. Na nĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ kũrĩa ũthoni-inĩ rĩ gwĩ gacoi kanyuagwo. Nĩgetha mũcoke mũke nako. Mũke na gũkũ rĩu kũrĩa mũrathiĩ evening. Koguo rĩ mũndũ ũcio niĩ na mũthimĩre wakwa rĩ. Nĩ kuga ona agĩũka na gũkũ rĩ. Ndagũthĩte hĩa. Arĩ kĩgwa. Hakiri ciake ingĩmwĩreke ũrĩa ekaga. Ahorie kĩ? Ahorie thimũ. No ndaririkanaga mena mũka event ĩrĩkũ. Eciri arahoreria mũka thimũ mũciĩ. Ũgĩtuĩka mũndũ eke atĩa? Ambĩrĩria gũthe ndũĩ gũgĩkunyana gwa andũ erĩ ũguo. Arĩa rĩu makĩrĩa hakuhĩ. Ona ningĩ mũtumia nĩ akwĩra mwene igongona. Ndĩakũmwĩra ĩra mwena kĩmũrĩa githe wang'ania ndireka atĩ ndiramenya kũrĩa akũnjĩrĩte haha next. Na thimũ yake nĩ horire na niĩ akũnjĩrĩte nĩ thimũ araria nayo. Acoka njehe mũndũ marakundanĩra ũmwe okĩte. But it is unlike mathaa macio. Yes. No akimenya rĩu mũkĩenda kwambĩrĩria gwetha mũndũ rĩ. Nĩtũgũkĩamba ũkiuma nja mũrore kana nja. Yes. Na githĩ ndakĩaga nja. Haya no rĩu fortunate rĩ kana unfortunate rĩ. Haha ugĩte atĩrĩrĩ ona nĩerwo maingĩre handũ. So the other search team rĩu yathire kwambĩrĩria gwetha rĩrĩ. Gũkũ agĩtuĩka nĩkuo gwĩkĩte atĩa? Aingĩrire. Irabu ira rĩu irĩ hakuhĩ. Ira rĩu ciĩ hakuhĩ. Ciĩ hakuhĩ. Yes. No kaingĩ na kaingĩ ũngĩkĩdescribe ona ũrĩa gwĩkĩrĩte rĩ. Nĩwanyita? Yes. Mũirĩtu ũmwe wĩra akiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ. Nĩaima haha. Na nĩ maima na mũndũ ũngĩ. Maima nake. Na magũra njohi. Na makua. Mathiĩ reception. Mathiĩ reception nĩ kuga atĩa? Nĩ rumu. Tũtigĩre ũhoro ũcio hau. Nĩ mokoragane.
twethere mundu tuhurire thimu andu mathio magikigaga it's no longer a private affair. Andu mathio it's no longer a secret affair. No, it's not. Ate oria tuire na ngoro no nginya kinyanire no matter who is there. Oria mwaritie utare kumakania geikaro aria me around oria mwaritie no nginya gwike atia gukinyanire gutire horo wa gutiria ucio raka mutumia ri andu atonye group ino iraiga ati the bar was too low. Yes. No atonye group ino ora kerie ya qualify te muno. Yes. Na dowi saitani ndagwirie saitani agikubangithio nduri ni magirwo murie atiriri marekereria tukarikia atia. Yes. Murie tondu end game ne tajira end game gathi atia au agathi atia. Yes. End game gakoe hana atia akwira kuria mugathi uthoni ri ni ugakorwo kundangite hia ciganona na woka ha mugaikara thiri no ukanyua ingi ciganona na ni ukagia no rume wa kuigana wagwika guo na nginya ni ugakorwo ukicommunicate na mutumia ugakorwo wi no rume wakinya kuhoria thimu na kuyona ta wi home. Yes, that's what happened. Yes. And adu ni maroraga ihiko in a very malicious way. Yes. Akimenyaga tu giki ni gigukua. That is malicious. Yes. Malice. Ucoke umenye atiriri riyo tinde twe kumenywo ni mundu umwe. Asa tinde twe ramenywo ni mundu umwe. Asa mwagithie kumwetha andu athi kumwetha wi wika. Mucoke muigua ati ni mondirwo makioya drinks ati mena na niwe hakiorio mena u tondu ni akugite reke tunyue umwe haha next ri. Yes. Haya mena u nigetha ukimenyeka ni ugwationire akero ni muhiki one he macoka mathie reception no nginya mumaime thutha reception othie reception oria mundu gwikirite gakobia kana gathweri ri na umana kamukwanju ri na nguo cia kitenge ri ri yuma la kanyamu ari wameenda kulala wameenda they are guests in our rooms they have gone to sleep ajira ngari au nikiuragwo na njira huthu akono kinya gikue toginya gikoro kimbesi aza with casualty toginya gikora casualty iri atwendi ukuruga magirira ohiki umagia kana ukorete kinya kamukwanju na gakobia ka ugikuyu leo muire tu na tondu wendari na uru ri ni okerwa atiriri kuna mtu tunatafuta. Yes. Simu yake imeenda off. Yes. Na he was part of this group. Yes. And we are really worried. He has been missing for several hours. And in fact, hata tumepigia maaskari. Yes. We have reported. Yes. And now we are asking kama ya kwamba ameonekana hapa. Yes. Please tuambie. Wanyita. Ati unasema alikuwa amevaa aje? Alikuwa na mkogojo. Alikuwa na kakofia. Na nguo inakaa kitenge. Oh, a short man, black man. Yes, a short black man. Okay. Huyo walienda kulala kitambo. na walikuwa wamebeba drinks. No, alikuja hapa akachukua pombe. Alikuwa na msichana alikuwa amekaa pale, akakuja akawakahagiana alafu akachukua pombe wakaenda. Ukai kwa mjira ngarenga kai. Waigiro kachuragira keno. Jesu mwape kai. Mudhuri aigiria ninde. Aigiria ninde kai. Oi mwana. Ati tuambiwa ni rumugani. Ati akaula ule rumwe. Akajitolea tuviare yake. Akaona uko kwa nale. Tika kwa expose. Kwa expose go kuma odeni maya. Like horo either wa John Madiro na like Madiro like athuri ni makomanya mako deal na guo. Kai. Atoke na upu nikimshika na yako hivi nitamfinya vile tamua. Tokija ukora casualties.
You can do better. No, you can do better. You can do better. It doesn't have to be that day. No. Hey, you can do better. Como nyara iri atia. Atia. Yes. Tabi urie. Uthie kumugithiria reception cia andwa. Mikawa-ini kundu yabu-ini ciene. Nyumba cia gendi. Ikwarugira mbu. Yes. Nginya riu muka-attract crowd igoka riu kuruga mauja. Nginya aria maumuma na otho ni makona ni kwaiyuru handu nja. Na bouncer. Magiranaga na huyo mjamaa naye ni mkali. Anaacha bibi pale anakuja kulala na mwingine pande hii. Huyo jamaa. Na hata ako kwa room ako kwa nyumba. Anapigiwa simu na amezima. Simu amezima. Na unajua sasa nayo rules za hoteli huwezi enda kupigia mtu. Amezima. Mlango. Amezima. Sasa hii pengine sasa ikuwe police case. La sasa mapolisi ndio peke yake wanaweza kuja hapa waende huko sababu huwezi kubali mama aende huko. Matikati kuraganira kugu. Oi gai kaiguagire atumia itu thatu. Matu akamahonokia na akamahemeo. Na komire muno. Andu aya ri. Ni matuigire ta nyamu cia githaka. Aya